Tauni yake no Kabati na ingĩ mũhuro wa kaunti ya Murang'a itũire na thĩna wa mũtambo wa gũte maĩ ma gĩko gĩa cioro, ũndũ ũrĩa ũigaga mĩtũrĩre ya aikari na thĩna wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. No thĩna ũyũ rĩu ũkirie gũkinya mũthia thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra kambuni ya Athi Water kũrĩkia waki wa mũtambo wa Keno Makutano ũrĩa ũhũthĩrĩte kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi birioni 1.2 no gũtungatĩra andũ 70,000 kwamba kũgunĩka na tabarĩra ĩno. Yambĩrĩirie mwaka wa 2021 na nĩ tũthiĩte okahora na rĩu nĩ ndĩku, rĩu twĩ stage ĩrĩa ya hand over kwĩ water company nĩguo operations cianjie, no connections nĩ twanjĩrĩirie gwĩka kũrĩa Keno na tũrehoka andũ nĩ mekũhota kuoya mũradi ũyũ na mahote kũũtũmĩra wega. Nĩ matarĩirio ũrĩa gĩko kĩu kĩrĩthambagio itĩna rĩa mbere harĩa hatarĩkoragwo na rĩera, itĩna rĩa kerĩ hagakorwo na rĩera na itĩna rĩa gatatũ harĩa marĩtheragio biũ mbere ya kuonorerio rũĩ. Ile yenye kuna hewa sasa, huku imekuwa mbele hakuna hewa, huku kwa ya pili facultative ponds kuna hewa. Hiyo hewa ina break down the biosolids further na ina allow time, there is a detention time. Juu hapo maji yatakaa kwa muda, hayatatoka immediately, yatakaa kwa muda and then yatoke. Then kutoka hapo sasa kuna polish before you release it to the environment. There is a maturation pond, hiyo ndio last stage of treatment. Lakini kwa kwingine kuna processes tunapeana, ile ukitaka maji yawe safi kabisa kwa binadamu kunywa, unaweza ongeza another stage ya disinfection. Maabitha aya maugĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũrĩkia tabarĩra ingĩ cia kũhe mũingĩ maĩ matũra-inĩ matiganĩte Murang'a. Twĩna tabarĩra ingĩ Murang'a, imwe nĩ ta kũrehe maĩ area ya Kandara na contract ĩho nĩ heane. Twĩna ũhoro wa kuongerera na kuongerera maĩ distribution town ya Maragwa. Rĩu tũraria ũguo project cia gũtambia maĩ kinya mĩciĩ-inĩ nĩ irathiĩ mbere kũrĩa Gatanga, ingĩ nĩ irathiĩ mbere mwena wa Kĩharũ na ingĩ nĩ irathiĩ mbere mwena wa Mathioya na gũkũ Ithanga rĩu gũkũ mwena ũyũ tũrĩ. Wona tabarĩra ĩno ya gũtheria maĩ ma gĩko yarĩka ĩgũteithia mũingĩ wa taũni ya Kabati na Keno, gũkũ thirikari ĩkĩranĩra gũthiĩ na mbere gũtambia maĩ matũra-inĩ ma Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma na Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.